Yunivasĩtĩ-inĩ ya Mount Kenya Thika, arutwo maramũkĩra ageni a mwanya arĩa maramatugire na mweke wa mwanya wa kũmacanjamũra na rwĩmbo na mwĩgangaro. Mageneirwo nĩ ageni kuma bengi ya Absa arĩa muoroto wao nĩ kũnora ayuthi na kũmaharĩrĩria kũingĩra ikũmbĩ-inĩ rĩa wonjoria. Yeah, student get out of the school not knowing what to do. Maybe they possess the technical skills, but they lack the soft skills that will help them to maneuver. Na nĩ tũrageria gũteithia andũ ethĩ mahote kũingĩra wĩra kana gũkorwo entrepreneurs marĩkia cukuru. Nĩ tuonete hena gap between marĩkia ma graduates and when they are looking to get into work. Gatagatĩ-inĩ ka makaya ma ũkunderu wa mĩeke ya mawĩra bũrũri-inĩ, bengi ĩno ya Absa nĩ ĩrugũrĩtie mũtambo wa kĩrĩu ũrĩa ũroneka nenda-inĩ wa gũthomithia ayuthi mĩgariũrĩre thĩinĩ wa thĩ ya mawĩra. Ready to Work nĩ program and it is free, gũtirĩ kũrĩha. Mũndũ no athiĩ App Store a download app kana on their computer a login Ready to Work, na nĩ ekũhota kuona four modules. Ĩmwe nĩ money skills, ũhoro wa mbeca; people skills, ũhoro wa gũtukana na andũ na ũrĩa mũndũ agĩrĩirwo kũruta wĩra na andũ; ĩngĩ nĩ entrepreneurship skills, nĩ ũrĩa mũndũ angĩhota kwanjia biacara na ĩkũre. Arĩa macamĩte mathomo maya nĩ matũgĩrĩtie mũtambo ũcio, makiuga rĩu meciria mao nĩ mandandũrĩtwo na kũrongoreria mĩeke ĩrĩa ĩrĩ nja wa kĩrĩa mathomera macukuru-inĩ. The program has opened my eyes. Nimejua different things I can venture, especially the entrepreneurship part. Mi nime feel fit, nimejiregister. At least naweza pata entrepreneurship skills, managerial skills, na pia nikiwa na business nitajua venye nita make profits. Nĩ maikĩtie rĩtana kũrĩ arunao megwatĩre mũtambo ũcio, amu ũrĩa wĩnaguo ndangĩhananio na ũtarĩ. This program, actually, it empowers youths with necessary skills for their journey towards adulting. I'd like to urge many, many students to sign up. Everyone can do something to make it better. How are you using the tools that you have available to you? Mũtambo ũcio, bengi ĩno yugĩte, gũkinyĩria rĩu nĩ ũgunĩte ayuthi makĩria ya 200,000, na nĩ mũtambo maitĩrĩire mbeca meciria mao nĩguo mathare ayuthi bũrũri-inĩ. Gũthondeka app ĩyo rĩ, it has cost almost over 20 million nĩguo to make sure every young person rĩ, o harĩa arĩ, nĩ ekũhota kũingĩra. Maugĩte gĩkĩno kĩambĩrĩria, amu nĩ matanyĩte kũgenera macukuru mangĩ bũrũri-inĩ marongoreirie gũthomithia ayuthi a gatagatĩ ka mĩaka 16 nginyagia 35. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Winnie Kimani wa Mũngai.